Ndarĩ rũu rũu rũu, he's not there. Okay, ngũnyitũ gĩthĩ tũgũtwĩre kama mohoro thĩinĩ wa studio thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa njũkĩ mũhũngairwo wa nginya rĩrĩ ikĩgera thaa 1 cia rũcinĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, na ngũnyitũ ũgeni oro rĩngĩ, na nĩgetha tũgĩtirithanie ngũraga ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka na gĩtĩo. Reke tũgĩtirithanie. Karibu sana, Gĩkama. Thengio mũno. Ah, ndiatigĩrĩire kwĩna maũndũ matatũ. Ĩ, maũndũ nĩ matatũ. Ĩ, rĩu kĩndũ gĩothe mtandao-inĩ ndĩrona nĩ matatũ. Nĩ tũragũthirwo mbaũ 3. Ĩ, ngoragwo ndĩ wa Man U. Ihe. Ĩ, no ti andũ arĩa atĩ nĩ ũkũrega gũgĩkoma atĩ Man U nĩ ĩragĩthaka, yani yani. Atĩ ndũngĩhota kũrĩa. Ĩ, ti ta gathũmbĩ kana mũcai. Kana mũcai. Ĩ, kana haro ĩkoragwo na gathũmbĩ na ĩno ĩgwĩtwo mwaũra wa gunya. Ĩ, boni. Ona he ũngĩ mũringe ũyũ wĩtagwo Dani rĩ. Wainaina. Ĩ, Dan Waina, ndũĩ makoragwo na Moses ũyũ wetagwo Kanyira. Ĩ, na nake Wainaina ũyũ wa mohoro. Ĩ, Arĩ marĩ a Chelsea. O, na Chelsea. Ndiũĩ kana no ĩtũire. Ĩ, nĩ ĩra revive-wo. Ĩrĩ No na o rĩu kuo, ĩ. ndĩrĩ ĩrokĩra. Ai, Oh, Chelsea rĩ. ĩ, nĩ a mũhĩrĩga ũcio. Kũrĩa gwitũ nĩ menyaga Gatonye nĩ wa Man U, tũkoragwo hamwe twĩna mũzima. Oh. Arsenal ĩkoragwo na Gathukĩ na mũndũ ũyũ wĩtagwo Kĩengei. Acio nĩo Ĩ, acio nĩ marakĩaria a thaa ici. mwena ũcio, rĩu nĩo mararia. Acio nĩo Ithuĩ nĩ mararia. tũgĩkirĩte. Otherwise ndĩna mũtũrĩre mwega na ngacokeria Ngai ngatho. Tũrehirwo tũcoke kwĩ Ngai. Atĩ nĩ tũrathiĩte karũgendo ĩ gaka ga mwana ũyũ mpotevu. Ii, no atĩ Ngai nĩ atwetereire. Na he kĩmwana kĩho kĩrĩ o mũgũnda na nĩ kwao. Ĩ, gĩtirĩ kĩramenya atĩ kwao kwĩna indo. Ah, ah. Gĩtũraga na kũu gĩcimbaga. Gĩtũraga Nginya mũgũnda. ngombo imwe nĩ ciumĩrire, kinya nĩ iramenya kwĩna ng'ombe irathĩnjwo na gũkũ. Ũrĩa ũngĩ nĩ okire, ũcio ũngĩ arorire nĩkĩ na kũu kũragambwo. Nĩkĩ? Ĩ, rĩu wakĩrwo nĩ njĩria kũrire indo ici nĩ ciaku, koguo Ũrajũka amwe ũkire. aitũ matirĩ memenya, nĩkĩo tũrerwo twambe tũcoke mũciĩ. Na angĩkorwo baba wanyu, angĩkorwo Ngai nĩ baba wanyu, you just call home na maũndũ magakorwo magĩrĩte. Oh, yeah. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩega kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, na ningĩ gũgĩtũhe mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa njugaga athondeka arĩ na gĩtũmi kĩa ithuĩ tũkene na tũcanjamũke. No nĩ itua rĩa mũndũ kĩũmbe kĩhumo gũgĩkena na gũcanjamũka. Oh, yeah. Ndũngĩtuĩrwo nĩ mũndũ, no Ngai athondekete nĩguo ũkene na ũcanjamũke. Njugaga Kenya Power no ĩgũkinyĩrie thitima gwaku, no ndĩrĩkwĩraga thaa atĩ kwĩna nduma, akia. Akia. Rĩu nĩ itua rĩaku rĩa kuona kana nĩ kwagĩrĩire gwakio kana ca. Na Rĩu no koguo ũikare na nduma na kũrĩ ona thitima. Ĩĩ, no ũikare na nduma ona kũrĩ ona thitima, tondũ bata nĩ atĩ raini nĩ ĩgereire hau na nĩ wĩkĩrĩirwo gathitima. Ona kana nĩ ũhũthĩre cora ĩna kana gatawa karĩa nĩwo ketagwo kanyitĩra kana ngwatĩra, karĩa no mũhaka ũkĩhũre kĩbiriti gagĩakane. Ũngĩgĩkorwo ke hau na ndũragĩgeka ũndũ rĩ, ndũngĩkiuga gatirĩ ho. Koguo nĩ itua rĩaku, ma mũtũrĩre ũkoragwo ũhana ũguo. Niĩ kĩhumo ndĩ mũtũme story, na nĩ ndĩrerirwo nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũcera kũrĩa Gatanga na Kwagĩa kĩ? Mũrang'a. Nĩkĩ gĩathiĩ na mbere? Ĩ, he maũndũ mokĩte ma horticulture megiĩ makorobia. Na nĩ maranjĩrire ngandania nĩ thiru. Iria nĩ rĩatigĩirwo atumia. Ngandamia ciathira atĩa? Ĩ, nĩ ũrĩa ciragũrwo Kwaga rĩ. mbei. Ĩ, ĩ, ũrĩa ciragũrwo rĩ. Cio rĩ. Ĩ, nĩ gĩbaũ na 30 kiro. Ciũrũrĩtio Ĩ, nginya nĩ kũrĩa. irorũrio. Ũngĩona kĩndũ gĩoka mathiko-inĩ kwa Mathiko-inĩ ma. ũingĩ rĩ, kwĩna problem Kwĩna gathĩna. na nĩ ũragĩmakora makĩrĩ kuo. Rĩu aya ikorobia rĩ, maraiga nokĩo kĩndũ kĩrĩa matigĩirio ta arũme. Ĩ, Ĩ, tondũ nĩ arũme rĩu mararia? ĩ, tondũ rĩu ng'ombe rĩ, nĩ ikoragwo na ũhoro wa element ya mũtumia. Mũno. Ĩ, nĩ ũrandindĩka mũno ona karia nĩ ũrakĩenda. Rĩu mũtumia akũrĩtie ũguo rĩ, nĩ ũkĩrore mĩtĩ nake akĩrore ng'ombe. Rĩu athuri magakiumĩra magagĩkorwo mena ũndũ wĩgiĩ kũrehe ngari ici ciĩtagwo bikabu, tondũ nĩcio itwaraga makorobia ma export kũrĩa airport kana kũrĩa nĩguo mathiĩ nja ya bũrũri. Rĩu gũgoka na mũndũ ũngĩ wa HDA, nĩ horticulture, ngwĩciria nĩ andũ acio maramataga ũkui wa makorobia, akaiga nĩ marĩkuagwo na irĩti. Rĩu he mũndũ ũragũrĩte Probox na thirĩ, tondũ nĩ ĩrakua ikorobia na rĩgakinya Ĩĩ, wega airport. mũno. No rĩu ũngĩbanga na nyamũ Na ciĩtagwo irĩti rĩ, makorobia magakundera, no rĩhagwo kũringana na pieces cia makorobia. Kũrĩ ũngĩ ũrarĩ na pickup ĩno ngunũranie, an open picker, rĩu araiga atĩ ndĩrakuaga 13. No rĩu rĩ, kũringana na ũrĩa marauga rĩ, yathiĩ flat ũguo rĩ, ona 6,000 ndĩngĩkinya, na ngari ĩno nĩ ya rũni. Ũgakĩrwo, andũ aya makoria atĩrĩ, kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie twakorire ithuĩ nĩ pick up ĩkuo, na matirĩ mathiĩ magacoka. Ĩĩ, atĩ matinathiĩ wega. Ĩĩ, matinathiĩ wega. Gĩtĩkĩrei tũthiĩ na mbere, twĩrĩha ngari citũ rĩ, nĩ tũkarĩrĩria. Koguo kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere kĩgiĩ ũkui wa makorobia. Rĩu ngari iria ira, na gwitũ ngari nĩ iragũrĩtwo, ĩ makari maya manene ma hard body. Ndirenda kũgweta marĩtwa kũringana tondũ matikĩrĩhĩte magwetwo gũkũ, no nĩ ma pick up matungu maragũrĩtwo. Rĩu mũndũ acokete akorwo ũrĩkuaga makorobia nuthu ya ũrĩa ũrakuaga, no ũrĩhagwo in pieces, Pieces. no wĩkore kahathara nĩ kacera kwanyu, especially angĩkorwo nĩ ngombo. Nĩ andũ marandũmĩte, metagwo Ambũa na Wagathuri, maranjĩra twarĩrĩriei nĩ ũndũ rũhonge rũrũ rũrokire rwĩgiĩ ũkui wa makorobia nĩ ũgũtũrehera handũ, na ngetĩkia gavana witũ ũrĩa wendete aikari a Murang'a wĩtagwo gavana Kang'ata nĩ egũkorwo akĩrora ũndũ ũcio nĩguo maũndũ magĩkorwo me mũtaratara-inĩ. Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ, no ira nĩndĩrathire kanitha, ĩĩ, na mũtungatĩri ũgwĩtwo Ithaya rĩ, arakĩnjĩra ndakuona ngakũgeithagia Ndageithĩka. Kũrĩa CCI Citygate, harĩa car wash ya harĩa Roysambu ũrorete kũndũ gũgũgĩtwo Gĩthũrai. Gĩthũrai. Nĩ wega mũno makĩria. Tũkũingĩra thĩinĩ wa maũndũ maya matatũ, o tũtikinyĩte matatũ. Nĩ twambe tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya People Daily, karatathi ka mbere. Nĩ hondi. Na karatathi gaka ka mbere twambire nĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo mathukuru. Mathukuru. Ĩĩ, tondũ nĩyo ndĩrona ĩkĩrĩirwo ũritũ haha na icio cia rĩera, no nĩ twambĩrĩrie nĩ ici cia mathukuru nĩ tondũ Machogu aroiga atĩrĩrĩ, thirikari cia kana university cia mũingĩ nĩguo ciĩtagwo, ciĩna ciringi 32 birioni iria ciagirwo kũrĩha state agencies such as KRA na NHIF. Na tũrĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩna mũtaratara wĩkuo na rĩendekithia rĩa kũninĩra andũ aya mathirĩ, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ karatathi ka namba 6, ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya, kũrĩa tũrakĩrwo atĩ kwĩna itanya rĩa gũkorwo andũ aya makĩehererio mathirĩ maya. Tũrerwo mena pending bills cia 63 billion, na mũndũ ũgwĩtwo Machogu nĩ cabinet secretary wa kũrĩa kwa education aroiga atĩ nĩ marenda gũkorwo makĩmehereria magoti ta ma kũrĩa ma pay as you earn, deductions ya NHIF na pension funds iria kũratuĩka matikoretwo makĩrĩha kwa ihinda rĩa mĩaka 6, nĩgetha mahote kũrĩha pending bills icio ingĩ na iria matagwĩtĩirio nĩ thirikari. Wa mbere twambe tuge nĩ rĩciria rĩega na gũthondeka kamĩtĩ ya kũmũrĩka ũrĩa tũngĩkũra ma university maitũ kuma ũkombo-inĩ wa mathirĩ nĩ mwega mũno. No kĩũria kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkĩyũria gĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩ mũruti wa wĩra wa university rĩ, na mbeca ciakwa cia NHIF itikoretwo ikĩrĩmitwo pay as you earn, na kĩrĩa kĩa kĩnene mũno hau nĩ pension yaku kana nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarwo, tondũ rĩu thirikari no ĩhote kũ waive pay as you earn tondũ nĩyo nyene igoti. Thirikari no ĩhote kũ waive kana gũkũ include thĩinĩ wa NHIF through mwaikara thĩ. No haha pension rĩ, igacoka ciũkĩke atĩa? Thirikari nĩ ĩgaikia kanyamũ kau kana nĩ atĩa gũgagĩthiĩ? Mũruti wa wĩra ndagagĩkorwo atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno kũragĩtuĩka kwĩna mathirĩ rĩ, ka pension gaka nĩ gakinya. No ihinda nĩ ikinyu tũmũrĩke maũndũ megiĩ ma university maitũ na ũrĩa tũkoragwo tũkĩmaran, nĩ tondũ nĩ kũrĩ kinya na kothi kĩhumo ina andũ anini mũno. Tũkeyũragia atĩrĩrĩ, how do we cope with this? Handũ ha tũrĩhage arutani aya na mbeca ici ciothe na arĩa me haha, yani tũkorwo tũkĩrora university, mũthomere wa university, kĩndũ twĩtaga nĩ overhaul. Tũkĩyũria atĩrĩrĩ, kothi ciothe iria tũheanĩte rĩ, ciĩna andũ aigana? Ĩ nĩguo tũtigagĩkoragwo atĩ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ, no kothi ici nacio rĩ, itirarehe umithio kũrĩ university kana kũrĩ kinya workforce ya bũrũri. In fact, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ araiga atĩrĩrĩ, tũrahũthĩra ciringi 630 birioni na gĩthomo, meaning Mbeca ici agacoka akaiga atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kuonania nĩ iraruta wĩra kũringana na product ĩrĩa tũraruta thĩinĩ wa ma university kana system-inĩ itũ ya gĩthomo. Nĩ tondũ nĩ gũ create tũra create kĩndũ gĩtagwo manpower. Tũgĩgĩ create-aga nĩguo mũndũ ũyũ akorwo na wĩyathi na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kothi irĩkũ tũraheana na nĩ kothi irĩkũ relevant even in today's market. Onokorwo nĩ tũrathondekera andũ market na kũrĩa nja, tũgĩthiĩ tũkĩmatware nja ya bũrũri rĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩngĩ tũrathomithia gũkũ bũrũri-inĩ kĩngĩtũma university ndĩkahinyĩrĩrĩke na mũndũ ũyũ wĩtagwo mũrutwo rĩ agĩteithĩke? Tondũ nĩ wega kũmenyaga he kĩndũ twekĩra thĩinĩ wa mũrutwo gĩkamũteithia, meaning ona tũngĩrwo nĩ HELB tũrĩhe thirĩ rĩ, tondũ rĩu mathirĩ mamwe ona marĩa mangĩ maya nĩ ma university, no ũngĩthiĩ ningĩ kwa HELB, arĩa maremetwo nĩ kũrĩha Nĩ aingĩ mathirĩ mũno. Mao no maingĩ. Nĩguo tũhũre maũndũ maya, no mũhaka tũkorwo na kothi iria so relevant. Arabu tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana makorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa gĩthomo fulani, okorwo nĩ engineering, okorwo nĩ maũndũ megiĩ ng'ombe, megiĩ agriculture, nĩ andũ aigana maingĩra? Maingĩra kana twama place kũringana na KUCCPS rĩ, nĩ andũ aigana moka university? Can we merge these courses nĩguo gũtigĩrĩra tũtirahũthĩra mbeca nyingĩ maũndũ-inĩ maya mothe? No tũgagĩciria atĩrĩrĩ, na haha nĩho rĩu gĩthĩna gĩkĩrĩ. Ciana imwe nĩ iraingĩrire university last week na iria nyingĩ igĩkorwo ikĩingĩra kiumia gĩkĩ, na ngwĩre angĩkorwo kwĩ hĩndĩ kwĩna confusion mũndũ ũgwĩtwo kĩumo nĩ kĩmera gĩkĩ thĩinĩ wa poto ya rũhonge rũu rũheanaga ngombo, nĩ tondũ kwĩna ngombo maita merĩ: kwĩna scholarship na ngombo ĩyo ĩtagwo rũni. Nĩ ũra sponsor nĩ thirikari na ũgacoka ũkaheo rũni nĩ HELB, na ciothe ciraima kũndũ kũmwe. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ atindĩkĩte ĩkamũhang'ĩra harĩa mbere, anga validation ya ibandĩ, anga ciathire atĩa. No nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kũrĩ na mweke ũraheanirwo nĩ thirikari, na mweke ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, rekei ciana icio ciũke thukuru, maya mangĩ ma mbeca nĩ mekũrũmĩrĩra. No nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ wamera moke rĩ, megũkorwo magĩthoma atĩa na indo ti nginyu? Koguo nĩ ihinda rĩega tũrore mũtaratara witũ wega, na mũnabu nĩ akĩrĩ ho gũtũhe mũtaratara mwega wa ũrĩa ma university mekũrikava na megũkorwo atĩrĩrĩ, mathomo marĩa maraheana nĩ mathomo matekũhinyĩrĩria university na mategũkorwo atĩ nĩ mongerera ngombo. But the initiative is very important, nĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa maingĩ mena university nĩ mathirĩ macio ma thirikari, no kwĩ mangĩ matangĩhota gũkorwo makĩninĩrwo. Akorwo nĩ wareheirwo cukari university, no mũhaka ũrĩhe supplier. Kabisa. Tũrĩ oro hau karatathi ka namba 1, tũgĩtigana icio cia mathukuru, nĩ tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ mũcemanio mũnene na ũrĩa nĩ rĩa mbere gũkorwo ũkĩhanĩka gũkũ Kenya wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera. Tũrona nĩ first ever Africa Climate Summit kicks off in Nairobi today. First ever Africa, not Kenya, but Africa climate change, tondũ mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Africa maracemania gũkũ kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. To mabũrũri ma Africa. To ma Africa. Aca, nĩ mabũrũri rĩ, nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ conference ya kũrehe andũ arĩa othe mendete ndeto ya Thĩinĩ wa thĩ yothe. Thĩinĩ wa thĩ yothe. Na nĩ ndĩronete kinya France ĩgĩtũma ndũmĩrĩri atĩ president nĩ ekĩte wega nĩ kũrehe maũndũ macio. Koguo nĩ thĩ yothe. No nĩ wega twanjĩrĩrie na kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ athũkia rĩera nĩ kuga atĩa? Tũtiraria ũhoro wa gũthũkia rĩera rĩrĩ personal, atĩ nda nĩ ya gũthũkĩra wathũkia rĩera. Hau nĩho tũkuga confused. Rĩu nĩ wega mũndũ twanjĩrĩrie harĩa hagĩrĩire. Ĩ, tondũ andũ no Tũraria ũhoro makorwo wa kĩ? atĩrĩrĩ, mwĩroreri no akorwo akĩikae andũ ama rĩu no mũke kwarĩrĩria ũhoro wa gũthũkia Ũcio nĩ rĩera. ũndũ mũnene. Ũcio nĩ ũndũ mũnene, na mũndũ nĩkĩo cioro ciagĩthondekirwo mũndũ agagĩteng'era. Tũtiraria ũhoro wa rĩera rĩu, tũraria ũhoro wa rĩrĩ: thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, kwĩ hĩndĩ kwarĩ njũĩ iratherera na maĩ maingĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, kwĩ hĩndĩ kwarĩ mĩtĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩ hĩndĩ tweragwo watema ũmwe ũhande ĩrĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩ hĩndĩ rũĩ rwa Nairobi rwarĩ rũtheru. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩ hĩndĩ ithaka citũ itahutĩkaga, na kwĩ hĩndĩ tũtarengaga mĩgũnda mburoti maguta maguta, meaning nĩ twahotaga kũmenyerera maũndũ matiganĩte. No rĩu kũringana na population gũkorwo ĩkĩongerereka rĩ, Gũgakorwo ningĩ kwĩna iganda iroka bũrũri-inĩ rĩ, rĩgakorwo atĩ rĩu nĩ tũracenjia maũndũ marĩa tũreka, nĩ tũracenjia rĩera. Tweragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa science ĩrĩa basic biũ atĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrahihia rĩ, tũrutaga carbon dioxide, naguo mũtĩ ũkĩhihia rĩ, ũgatũhe kĩndũ gĩtagwo oxygen, meaning tũkoragwo tũgĩcenjania na mũtĩ. Mũtĩ ũrabatara carbon dioxide na niĩ ndĩrabatara oxygen. Koguo nĩguo tũikaranie wega thĩinĩ wa rĩera rĩrĩa tũraikara narĩo rĩ, no mũhaka ngorwo na mĩtĩ mĩingĩ ĩrahe carbon, ĩrahe oxygen. Oxygen na niĩ ngarekereria carbon dioxide. Koguo rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩaingĩha rĩ, kĩrĩa tũraruta mũno rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo carbon dioxide. No kwĩna mĩtĩ ya gũcokia oxygen mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩkĩo ũrona kinya nĩ ĩra affect our own health. Nĩkĩo gĩtagwo gũcenjia kwa rĩera. Rĩera rĩrĩ rĩ gũkũ igũrũ rĩ, environment marĩa matũrigicĩirie rĩ, kĩrĩa ũrahihia rĩ, kĩu nĩkĩo tũraria ũhoro wakĩo. Rĩu gũgagĩkinya atĩrĩrĩ, Afrika nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũreheire iganda, nĩ inyuĩ mũthũkĩtie, inyuĩ nĩ inyuĩ pesticide, ndawa ici cia kũhuhĩra mũratũreheire, mũratũrehera fertilizer ĩroka ĩrathũkia pH ya tĩri witũ kana acidity ya tĩri witũ. Koguo maũndũ maya tũgĩũka kwarĩrĩria rĩ, tũrarĩrĩria nĩkĩ? Tondũ Africa na Kenya nĩ included, tũtirahũna na tũraga kũhũna nĩkĩ? Kwĩna Nĩ thĩna. tũ affectĩte environment, ĩkarega kura ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkiura, gũgakorwo weather patterns rĩ nĩ iracenjia. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka kwarĩrĩria gĩikaro gĩkĩ rĩ, tũrarĩrĩria ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũcenjetie kinya environment ĩrĩa tũraikara thĩinĩ wayo. Maroka kwarĩrĩria atĩrĩrĩ, nĩma nĩ gũthũkĩte, nĩkĩĩ tũngĩka nĩguo tũgacĩrithie rĩera rĩega thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na thĩ ng'ima? Na gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa manene rĩ, nĩ inyuĩ mũrarekereria rĩera rĩũru, na tondũ no mũragĩtura mbeca mũkĩrekereria rĩ, gĩtũikagiei kanyamũ. Nĩ wanyita? Na ti nginya mathirĩ. Ti mathirĩ, tũtikarore harĩa atĩ nĩ watũikĩria atĩ IMF nĩ watũhe kana World Bank nĩ mwatũhe ngombo. Ĩhĩ, tũrahoya tondũ nĩ inyuĩ mũra affect gũkũ igũrũ rĩ, through maũndũ marĩa mũratũrehera rĩ, na inyuĩ mũgagĩikagia kanyamũ kumana na iganda ici mũkĩrĩ nacio. No Koguo ĩyo nĩyo ndereti nene ĩrĩa ĩgũkorwo nginya ĩkĩarĩrĩrio. Makiuga ũrĩa tũhwe ta rĩu nĩ ithuĩ tũrakuithio mũrigo mũnene, na twathiĩ ta rĩu gũkua nginya marũni macio rĩ, tũhũragwo maita 5 kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩ macio magĩtongete. Koguo koneka no tũrahinyĩrĩrio, no maratũhinyĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũthũkia wa rĩera, tondũ no wega wĩra mũrũri atĩrĩrĩ, ithuĩ no twage gũthũkia, no andũ arĩa angĩ mathũkie. Ona ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu tũngĩthiĩ kũringana na mũtaratara wa thirikari, our dear president, ndagĩtarĩ William Ruto, nĩ champion wa climate change thĩinĩ wa Africa. Ona akĩrũgama ũguo, andũ monaga ũyũ nĩwe mũteteri wa maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera, na nĩ araiga bũrũri nĩ ũkũhanda mĩtĩ billions and billions of trees. Koguo Kenya no tũkorwo twĩna mũbango mwega, no andũ arĩa mena haha nja rĩ, maratũikĩria indo ingĩ tofauti, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũramũteithĩrĩria kũgacĩrithia rĩera rĩ, na inyuĩ mũgatũthũkĩria kũhĩtũkĩra iganda cianyu rĩ, kĩu mũrakĩruta iganda-inĩ rĩ, mũgagĩtũikĩria, tondũ tiga nĩ ithuĩ rĩ, mũtingĩrĩ muoyo, nĩ tondũ nĩ mũracenjia rĩera. Koguo nĩyo ndereti ĩrĩa ĩgũkorwo kuo, na mapresident mamwe nĩ manjĩtie kũingĩra. Na mũndũ ũroka Nairobi, nĩ wega ũmwĩre atĩrĩrĩ, he bara cigũkorwo ikĩhingwo, barabara yothe ĩrorete KICC. In fact, ya gũkũ Nairobi thĩiniĩ, ti atĩ nĩ ũkiuge atĩ ya atĩ Murang'a Road ĩno, Thika Road ĩgĩũkĩte, he handũ ĩgũkinya wĩrwo haha ndũngĩkĩra, kũrĩa Parliament, kũrĩa Harambee House area yothe nĩ twĩrĩtwo barabara iria cigũkorwo na thĩna. No ũngĩrora mũthenya wa ira, andũ nĩ meharĩirie, ona gũgĩtuĩka nĩ gũgĩkoragwo na andũ angĩ nĩ maretereire nĩ mekwĩrwo me thĩinĩ wa mũbango. No Rĩu matinakuruhanio. Matinakorwo mũbango-inĩ, magakĩrwo thiĩ mũregister na kũrĩa, thiĩ mũregister na kũrĩa. Na ndakĩhoya, tondũ ithuothe tũkĩrĩ a Kenya na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa thĩ ng'ima, tũtigakĩrehe maũndũ pete, ĩ maũndũ ma bedroom, ĩ maũndũ especially ũmũthĩ kĩgomano ta gĩkĩ gĩ kĩa mbere kũrehwo gũkũ Kenya. Cia mũciĩ rĩ. Ningĩ nĩ kĩa mbere kĩnene mbere, kĩa mũtongoria wa bũrũri, Ndagĩtarĩ William Ruto e mũtongoria wa bũrũri. Tũramuonaga o agĩthiĩ. Eh, tũramuonaga ũgĩthiĩ na ũngĩkĩrora nĩ metereire na nĩ maratanya andũ aingĩ makorwo gũkũ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ arathire ira, na kĩrĩa kĩrangenirie nĩ atĩ nĩwe ũretwarĩte na ngari ĩrakĩhũthĩra thitima. Na tũnyamũ tũtũ tũgwĩtwo tũikia nĩ tũingĩ mũno, na kibikibi no nyingĩ. Tũikia nĩ tũtũ? Mĩithikiri. Oh, Ĩgagũikia. Okay. Ĩgagũikia. Oh, sawa. Ĩĩ, rĩu nĩ tũrakĩhũthĩra kuonania bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩrĩirie. He mbathi ingĩ cia cera Nairobi mũthenya wa ira nyingĩ mũno cirahũthĩra o thitima, kuonania rĩu tũtira emit carbon dioxide, nĩ tondũ tũtirĩhũthagĩra fuel kana tũtirĩhũthagĩra maguta. Na nĩ tũretĩkia matukũ megũka, maũndũ maya megũkorwo makinyĩrĩte kinya mĩciĩ ya andũ, atĩ onawe ũkiuma mũciĩ gakari gaku karĩkoragwo akĩhũthĩra thitima. Naguo wa mũico, twĩ champion ya kũhũthĩra nyamũ ciĩtagwo mahinya ma mĩrukĩ kana geothermal. Koguo Kenya ĩna kĩndũ ĩngĩonania ithuĩ nĩ tũnyitĩte itemi. Inyuĩ na inyuĩ rĩ, mũranyita itemi rũrĩkũ? Na nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, wa rũciũ na mũthenya wa gatatũ. Okay. Nĩ tũtukanie na ũteti, nĩ tondũ karatathi ka namba 2 rĩu ningĩ kũrĩa kwa Azimio maũndũ nĩ maroneka matirathiĩ ũrĩa maragĩthiaga hau kabere, na tũrerwo kwĩna differences kana motiganu matiganĩte kũrĩa kwa Azimio thutha wa ũhoro wĩgiĩ Kalonzo Musyoka gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ, na rĩu anga nĩ tũratambũra Ruto ta president. Ĩĩ, nĩ tũramũrecognize nĩ tondũ nĩ eharĩrĩirie mĩario-inĩ ĩno ĩrĩa tũrathiĩ na mbere ya bipartisan rĩ, nĩ aroneka nĩ erutĩire. Martha araugire no wauga ũguo. Ithuĩ tũtiramũtambũra ta president. Na ũguo nĩ kũroneka kwĩna ũtiganu nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa yambia kwario nĩ Kalonzo Musyoka. Thaa ici nĩ maregeria maũndũ igũrũ rĩgiĩ William Ruto, no nake Martha aroneka tarĩ mũndũ ũtigĩtwo nja, mũrũgamo no ũrĩa. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩ, nĩ gũkoragwo na andũ metagwo casualties. Rĩu mũndũ wĩtagwo Raila rĩ, nĩ macemanirie na mũtongoria wa bũrũri na macemanirie kũrĩa Mombatha. Kĩrĩa maririe rĩ, mbarĩ itũ rĩ, aya metagwo a Kenya Kwanza rĩ, no gũkorwo gũtirĩ mũndũ wĩna copy njega. Kĩrĩa nake Raila aririe rĩ, mbarĩ ĩno ĩngĩ ĩtagwo ya Azimio rĩ, no gũkorwo nayo ndĩrĩ na copy njega. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Kalonzo arathire harĩa mĩario-inĩ, tondũ mĩario ĩratongorio nĩ Icũng'wa na Kalonzo, ngwĩciria makĩaranĩria rĩ, nĩ maiguĩte haha hena kaũndũ, no mũhaka tũrecognize ũrĩa nĩwe mũtongoria wa bũrũri nĩguo gĩikaro kĩgĩe cama. Koguo nĩ ũndũ na wa kĩgĩe na ũrugarĩ. Nĩguo kĩgĩe na ũrugarĩ na nĩguo tũkorwo atĩrĩrĩ twĩna basis cia kwaria. So we have a government and we are coming here as an opposition thing. Ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, ambition ĩrĩa nene ĩna Kalonzo nĩ kũhagũra mũtongoria wa bũrũri gwakinya nĩ 2027, tondũ nĩ aratanya Raila nĩ akamũhe blessing, na rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa mũico rĩa gatano rĩake kũringana na mĩaka. Na he mũthuri wĩtagwo Oburu Odinga, nĩwe mũkũrũ gũkĩra Raila, na nĩ akoragwo spokesperson wa family ya Jaramogi, na nĩ ararutĩte kamweneni atĩrĩrĩ, ndirona my brother akĩrũgama rĩngĩ. Na nĩkĩo ũrona Kalonzo niĩ ndĩrenda kũmũrecognize ũguo nĩguo nyanjĩrĩrie kũmũruta mahĩtia. Rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ wa Karũa rĩ, ndarĩ etĩkia atĩrĩrĩ nĩ gwagĩthire ũrĩa gwathire, na nĩ etĩkĩtie he kaũndũ kangĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mĩario ĩno kũhingũrwo sava. Ĩĩ, rĩu no gũkorwo ĩyo ĩrĩ mĩnyonyo kana iroto tũngĩkorwo tũrĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ, tondũ ndarora maũndũ marĩa ndĩronire megwĩkĩrĩra rĩ, nĩ ũrĩa IEBC ĩngĩrorwo, nĩ ũrĩa boundaries igĩkĩrorwo, na ũrĩa tũngĩgĩcreate iturwa igĩrĩ, kĩrĩa nĩ kĩa opposition leader na kĩngĩ kĩretwo gĩa chief cabinet secretary kana prime minister gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo warora maũndũ macio rĩ, nĩ harĩ andũ matigĩirwo mĩnyonyo, no nĩ harĩ andũ mena ũma, na andũ arĩa mekoragwo na ũma nĩ erĩ. Nĩ erĩ. Na rĩu rĩ, Raila no ũkorwo nĩ arerire Kalonzo, ũgĩthiĩ hau rĩ, ũririkane nĩ tũrari. Tũraririe. Rĩu nake Icũng'wa arerwo atĩrĩrĩ, nĩ mũnene itherũ rĩu mũrarĩ narĩo rĩa kuanga mĩario yaikũrũkire, mũtigane na ũhoro ũcio. Mũkire. Ũguo. Mũrerirwo ũguo tũrerirwo, ndĩrakwĩrire mũthiĩ mũgeke hau, mũthiĩ mũgeke nake ũrĩa kera Kalonzo tatamba ũtigane na macio tũraragĩrĩria ĩ marĩa me metha igũrũ rĩ, nĩ mau me aborore metha macio. Igũrũ, tondũ ũngĩrora he maũndũ marerĩtwo matikwarĩrĩrio na thirikari ĩkerwo makeni. Ta Nao cost of Kenya living. Kwanza ĩkerwo makeni. Rĩu, andũ metagwo Azimio ĩkerwo makeni. Ũngĩrora harĩa tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ maiguithanĩirie. Kinya mbunge cierĩ nĩ irahĩtũkirie thiĩ na mbere, na twĩna thikũ mĩrongo igana 6. 6 tũkorwo tũrĩkĩtie maũndũ maya. No ndigũkũhitha ngwĩre atĩrĩrĩ, twahota gũthiĩ o mbunge tuge tuongererwo ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kwaria. Tũreka ũguo nĩkĩ? Nĩguo arĩa mararĩma casualty rĩ, magĩe na shock absorber cia kũhota gũkorwo magĩsettle. Rĩu dust has settled, na ona ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩu ndarĩ na mathĩna Ndarĩ maingĩ, ndarĩ na morũrũ maingĩ. Kinya akĩaria ũhoro wa maũndũ nĩ matatũ, nĩ ũkuona ti ũrĩa ararĩ na viga nene. Koguo maya nĩ maũndũ meho na nĩ maũndũ mekĩkaga hĩndĩ ciothe. Wanaigua andũ aigua Kalonzo araiga atĩa, onokorwo Gachagua nĩ ararega rĩ, Ruto werĩ. Already president ti Ruto committed. President is President, committed. Committed. Nĩ Gachagua ũrarega rĩu. Rĩu ti Kenya Kwanza ĩrarega, Ah, ah, nĩ ah, Gachagua nĩ Gachagua ũrarega. ũrarega. Rĩu warora maũndũ maya mothe rĩ, naguo mwena ũyũ rĩ, no ũkore nake Gachagua nĩ akoragwo na effect. Na nĩ aratwĩrire me mathiko ma macongĩ na gũkũ gũgwĩtwo Nyandarua, araiga we ithuĩ tũtikoragwo na thĩna na maũndũ maingĩ, we nĩwe twĩtigĩrĩte, we nĩwe wokire ũgĩthũkia kamwana gaitũ, maũndũ magĩthiĩ ũguo. Rĩu arona atĩ we nĩwe ũngĩũka Ĩ, maũndũ ũthũkie mathũke. Mũtongoria wa bũrũri. Ngorwo ona niĩ ndokĩra mũndũ gĩtĩ rĩu ndiraikara ndĩ ika. Koguo ti kaũndũ kangĩkorwo gekani tiga nĩ andũ monaga tarĩ ũteti tarĩ maũndũ manini rĩ, kũigua atĩ haya nĩ metĩkĩra. Na rĩrĩa njikio nja. Twĩrĩga mũcemanio rĩ, twaugĩte tũtira recognize thirikari. Rĩu ningĩ mũretĩkĩrire atĩa? Maũndũ nĩ mahanĩkaga, na mahanĩkaga thĩinĩ wa ma boardroom na mĩcemanio ũtanetwo. Nĩ tondũ no ũkorwo ndũrarĩ relevant mũcemanio ũcio, kana ũkorwo nĩ ũkoragwo wĩ nagging, we wĩ subua na ndũngĩigua ũrĩa andũ marauga kĩhinda fulani. Yes. Wega, icio nĩ cia ũteti karatathi-inĩ ka People Daily. Tũkĩinĩkĩrĩria, reke tũhiũke haha thĩinĩ wa Daily Nation, na ĩraria ũhoro wĩgiĩ climate kana ũhoro wĩgiĩ rĩera na ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na kĩgomano kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ tũrwo president no ũrekuĩte nĩ wakĩmuona hau ũguo. Kiuma gakari gathaka mũno haha. Mũno, mũno. Gaka wĩga karahũthagĩra thitima. Na maũndũ marĩa marenda kwarĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ from rising temperatures, ũhoro wĩgiĩ kwambatĩra kana ũhoro wĩgiĩ ũrugarĩ, Ũrugarĩ. Ũhiũhu ũrĩa ũkoretwo kuo bũrũri-inĩ, na extreme weather event, na ũhoro wĩgiĩ tũratuĩka atĩ our earth is no longer safe, atĩ gũkũ thĩ, bũrũri wa thĩ, gũtirĩ na thayũ oro hanini. Na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ African leaders na world leaders gũkorwo magĩ converge kũrĩa gũkũ Nairobi, gũkũ capital city, gũkorwo magĩgĩetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere. Tũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria. Kwĩ maũndũ mamwe tweragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ gũkũ thĩ tũrĩ ahĩtũkĩri, nĩ tondũ kwĩ mũciĩ witũ mwega twerekeire kũrĩ arĩa metĩkĩtie. No rĩu harĩa hakinyĩte rĩ, thĩ ĩno yagĩũkire ithuĩ nĩ ithuĩ ũrĩa Ngai amĩtanyĩte rĩ, ithuĩ nĩ tũmĩ affectĩte ta andũ. Nĩ wanyita? Na nĩguo ũndũ ũrĩa Nĩ ũroka kwarĩ tũmĩthũkĩtie. Nĩ tũmĩthũkĩtie ta andũ. Nĩkĩo ũrona itono ciraima Ethiopia cikagera kũ cigoka gũkũ, nĩ tondũ wa ũcenjia wa rĩera. Ũgakora ndigiri imwe cia ũrugarĩ nĩ ciambatĩra mũno, na nĩ kĩũndũ tũtaramenyerete, no nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũhutĩtie rĩa ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgitĩra ũhiũhu ũcio gũkũ rĩera-inĩ. Nĩ tũmĩhutĩtie na activities iria tũreka cia o mũthenya. Nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, Kenya nĩ ĩracaba o twaikaranga rĩ, tũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo a prolonged drought, nĩ tondũ tũgaikara mũno tũtarĩ na kĩ na mbura. Yacoka yoka rĩ, ĩgoka ya munĩko na ĩkarĩka o rĩmwe, nĩ tondũ pattern icio nĩ icenjetie, bwana Kĩhumo, na icenjagia nĩ tondũ wa activities iria o mũndũ o mũndũ eningĩnjaga nacio o mũthenya. Koguo tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũreka, nĩmo nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩmũrĩkwo rita rĩrĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũcenjia wa rĩera, na njuge ũũ, angĩkorwo gũtigũkorwo na mbura rĩ, nĩ ndĩmĩtaga if the heavenly economy does not honor a country economy, bũrũri ũcio nĩ ũgũcaba. Ĩ, Nĩ mũno. tondũ mũkũgĩra Cukari nja ya bũrũri, mbembe nja ya bũrũri, mũcere nja ya bũrũri, maguta nja ya bũrũri, indo ciothe rĩ, mbeca iria mũrona cia ũrogoti wa igoti rĩ, mũrĩhũthĩraga na kwĩhũnia. No nature yombĩtwo atĩrĩrĩ, nature no ĩkũhũnie na wĩke maũndũ mangĩ megiĩ infrastructure kũhĩtũkĩra kĩrĩa ũrona kumana na mũgũnda waku. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũgũnda ũyũ ndũrakũhe kĩndũ. Koguo thirikari ĩgakorwo nĩ ĩraspendi mbeca nyingĩ ĩgĩetha kũrĩa ĩkũgũra mbembe. Na no ngwĩre nĩ twaikara mũno kuma last year tũgĩetha mbembe ciĩkũ. Koguo to bũrũri wa Kenya Acha. ũrarĩ na thĩna. Ũgathiĩ kũngĩ ũkaiga tũtikwamba kwendia cukari, tũtikwamba kwendia itũngũrũ citũ nĩ ciathiĩ thĩ. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ gĩtũngũrũ kĩraimaga ciringi 80 kiro, ũmũthĩ ũyũ nĩ 229 in a particular supermarket. Ũngĩthiĩ kũndũ na gũkũ thoko nĩ ũkwĩrwo 180, 220. Nĩ tondũ wa kĩ? Maũndũ mokĩte magĩcenjagia, kinya TZ gakwĩra tũtiramba kwendia itũngũrũ citũ nĩ tondũ nĩ affected nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩa tũrĩ narĩo. Koguo mũndũ no one kĩũndũ gĩkĩ tarĩ kĩũndũ kĩnene, climate change, andũ aya maroka kwarĩrĩria kĩ, no nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrakũhutia kuma gwaku riko kinya kũu ũkomaga. Oho. Thank you. Tukimurika ndeto ĩgiĩ ũteti oro hanini. Nĩ wahutia cia Raila Odinga gũkorwo agĩkĩritaya, atĩ na kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩretwo succession talks kũrĩa mwena wa kwa Raila Odinga kana kũrĩa kwa family ya Odinga, na to kwao tu, tondũ nĩ ahutĩtie mĩena mĩingĩ. Kwao nĩ Siaya. Ĩkorwo nĩ Siaya. Ĩĩ, na tũrerwo atĩ Nĩ kwĩna tuge nĩ andũ arĩa- Luo Nyanza. Nĩ Luo Nyanza, na kũrĩ na andũ matiganĩte arĩa marakĩendekithio no makorwo magĩ take over. Ha, toguo mĩario ya mũrũ wa nyina wakorwo agĩkiuga, nĩ arakorirwo akĩonania ta Raila Odinga gũkorwo athiĩ agĩthiĩ ahereire maũndũ megiĩ ũteti, na mũndũ ũgwĩtwo Opio nĩ aroneka ta ena irathimo cia family. No tũrakĩrwo kwĩna andũ angĩ ta James Orengo na Anyang' Nyong'o arĩa kũratuĩka no mahĩtĩrio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩaka. Bobo Wino ena mĩaka 34. Kũratuĩka ona ciana nini kana njamba nini nĩ ironeka ta igũkorwo igĩkuruhanio kana nĩ ingĩrĩre maũndũ maya ma succession, tondũ onao matirenda gũkorwo magĩtigwo na thutha gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno arĩa maheanĩtwo haha. Rĩu ndarora maũndũ ma Luo Nyanza rĩ, mahana o gwitũ gũkũ Mount Kenya. Nĩho merekeire. Ĩĩ, nĩkuo merekeire. Gwĩkaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe mũndũ mũnene akĩehera harĩa arena-inĩ ya siasa rĩ, gũtitigagwo mũndũ ũngiuga atĩ ũyũ nĩwe njamba, no nĩ gũkoragwo na mweneni wa kuonania atĩrĩrĩ, kĩhumo nĩwe ũra take over kana gĩkama. Nĩwanyita, andũ already nĩ maugĩte nĩ ng'ania kana ng'ania. Noguo noguo Luo Nyanza kũratuĩka aya rĩ, nĩo maroneka ka mangĩ take over. Koguo gũkorwo atĩ kwĩnao 13 mendekithĩtio rĩ, nĩ ũndũ wa bata mũno. No na gwitũ andũ matikaige atĩ nĩ gĩthiru, atĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo deputy president nĩ aiguithĩkĩte kũndũ guothe. Even in Kenya Kwanza kwĩna thĩna wa gũkorwo nginya atĩrĩrĩ, kũu ũtongoria-inĩ. Kũrĩa thĩinĩ wa Kenya Kwanza tũraria ũhoro wa UDA. Amba weherie Western. Tũraria ũhoro wa UDA na tũkaria ũhoro wa Mount Kenya. Ũngĩthiĩ ũrore rĩ, he mũndũ ũtarenda gwĩtanio na deputy president. We aigaga nĩ njũaine na mũnene mwenyewe, koguo akoragwo direct connection with the president. Na maya nomo maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa Luo Nyanza, nomo maũndũ marĩa makoretwo makĩgia Western, nĩ Wetangula kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, marũagĩra indo icio ciothe. Koguo ti kĩũndũ kĩerũ thĩinĩ wa siasa cia bũrũri, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gĩcokaga gĩkeiga. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ tuge mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ehera thĩinĩ wa siasa, hata tuseme 2032, nũ gũkorwo atĩ thĩinĩ wa Rift Valley nĩ egũ take over? Nĩ gũgũkorwo na tũharo, nĩ niĩ nĩwe, nĩ niĩ nĩwe. Koguo maũndũ maya nĩ merehaga na gũkorwo atĩrĩrĩ, ndũkora ndũngĩhota wĩ Raila kuga atĩrĩrĩ, nĩ harĩrĩirie ngaiga nĩ kĩhumo, nĩ harĩrĩirie ngaiga nĩ mũndũ wĩtagwo Evans Kidero, kana nĩ wini wakwa wĩtagwo Winnie Odinga, kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino, maũndũ mamwe, kana nĩ Otiende Amollo, arĩa makĩaria mbunge onawe ũiguaga nĩ ũgũikara thĩ ũthikĩrĩrie. Koguo maũndũ maya mothe rĩ, to thĩinĩ wa Western, to thĩinĩ wa Nyanza, nĩ maũndũ mekuo bũrũri mũgima. Kabisa. Nĩ tondũ wa mahinda tũtigwata gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere Chamũ arengeka kidogo, ngwĩcia mathaa maitũ rĩu nĩ kũinũka rĩu, na hena mbica yuma njega mũno makĩria. O ũngĩtwĩkĩrĩra tuo mbica no twage kũmĩaria mũno igũrũ rĩgiĩ The Standard ĩkĩonania kabica kega mũno makĩria ĩretwo Africa's Big Gamble. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa gũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, kĩgomano kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere, na tũgakĩrwo mbeca iria Africa ĩrabatara between 2022 and 2030 to achieve its nationally determined contribution nĩ 1.6 trillion US dollar. Ĩ, nĩ mbeca nyingĩ cikĩoneka, no niĩ ũndũ ũrĩa ngwĩra mũkenya na mwĩroreri wa Kameme TV, kĩgomano gĩkĩ nĩ gitũ tondũ kĩratũhutia o mũndũ rita rĩake. We no wone tarĩ kĩa Afrika, no wone tarĩ gĩa thĩ ng'ima, no ũndũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ona baratha icio tũcemanagia kũu gĩcagi, twĩyũrie ĩ moka kwarĩrĩria kĩ gũkũ gwitũ rĩ, nĩ effect ĩrĩkũ ĩkoretwo ho ĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Na nĩ ndaiga ti rĩera rĩrĩa mũndũ athiĩ kĩoro athũkagĩrwo kana mũndũ arĩa irio nyingĩ athũkagĩrwo nĩrĩo. Rĩrĩ nĩ rĩera rĩthũkĩte na environment ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo kana maũndũ marĩa makũrigicĩirie magakorwo nĩ mahutĩtio nĩ rĩera rĩu na maka affect kinya mũgũnda waku ũhana atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Tũinĩkĩrĩrie. Ũndũ ũrĩa ingiuga kĩhumo na ngũrĩkio na kuga hĩndĩ ĩmwe tũkiuga maũndũ maya matatũ rĩ, nĩ tũrore ũrĩa tũrauga. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Mwathani aigire atĩrĩrĩ, ndathiĩ kũmũthondekera handũ hangĩkarĩka rĩ, nĩ ngamũiyĩra. Ĩ na no hoe thirikari ndĩgagĩkorwo ĩkĩruta wĩra wa Jesu, tondũ aigire athondekera handũ harĩka, we nĩwe mũnjiĩri, na kiugo gĩkaiga atĩrĩ, tũtiũĩ mũthenya kana ndagĩka. Ĩ rĩu mũndũ ndagakĩruta wĩra wa Kristo. Kabisa, nĩ wega, nĩ wega mũno makĩria kama tondũ mahinda macio no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Tũgũtirihĩra hau nĩ tondũ wa mahinda na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩhiũria kidogo kana tũkĩgarũrĩra kidogo tũke thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. Ũmũthĩ ũndũ ndĩ ũhoro wa cenjia wa rĩera nĩguo tũrarĩrĩria maũndũ matatũ. President Guseni akũgarũrĩra ũmũthĩ athiĩ kũrĩa. Okay. Tũikĩrie nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kahinda gatakĩrĩ co tũkorwo tũkĩarĩra ndereti. Ndũgathiĩ kũraihu.